muthenya wa keri mweri wa kana ni matanya maitu ati muthenya wanyu no wanjiriirie ui murathime. Karibu sana thiini wa tabarira ya KIMURI station ya Inoro TV. Haria hothe muratwirora nitugani asanti sana ni undu wa we gutuma KIMURI gikoroki na bemwe na nitucokagia ngatho muno muthenya wa muthi thiini wa tabarira ya KIMURI niturenda gukorwo tukiaririria maundu megie urimi na muno hena watho mweru utwikite ati urerikana niguo ura propose kana niguo urendikithiririo na weru ucio watho ucio no akuga ati we haria hothe urarimira maundu maria mothe ureka no urimi waku kindu gititwo thumu ugatwika kiahota guthie gikieheragio thiini wa migunda yanyu. Muthenya umuthi twina arimi na twina ataramu aria megukorwo makoretwo makirima gwa kahinda kanene muno nitugeretie gukorwo twina andu kuma ministry ya agriculture but matinagioka thiini wa tabarira ya KIMURI no tuguthie na mbere tukiuranagia macio na mangi maingi. Muthenya umuthi twina muthuriti Simon Gicagua, karibu sana. Ngeithia eroreri a KIMURI rucini rwa umuthi. Eroreri a KIMURI ndamugeithia na ngithi cia mwathani rucini rwega. Yetago Simon Gicagua kuma Kirinyaga tukite aba nigetha tumurike biu kugia utheri. Thank you. Tumurike thiini kugia utheri numethire. We murimi? Ni ndi murimi. Ni murimi ni magera Kirinyaga. Ana icio gioka gwakwa no uri hoho. Ona kwarite uguo. Na ni greenhouse kana ni open field. Ni open field kido kira tutisha kidogo ni mai. No kurima turarima biu. Kirinyaga ni turima ndibotoraga kurima. Kurima biu. Tondu tungibutanda guti undu ungika niguo ni njui nitukwariria urimi ucio no ngi muingi nyingi twina ndagitari Mwangi Gacamba twakugeithia muno no geithie eroreri a KIMURI. Eroreri a KIMURI muriega oguo mwakigua ni ndagitari Gacamba kuria Kandara ane tuka gugutheria maundu maingi tondu Ngai ni atuhete ugi ucio no hoti ucio na nengwenda umuthi muthikiririo ngo mundu ni aguthia mugunda ambe atie guthie tondu watho urahutia murimi na niko tondu uguo ni wega tutherie na nigetha arimi makona o makigua ni atena kuria kuroretwo. Thank you. Na ni njui no tuguthi na mbere na ni tugithi na mbere ni tukwira arimi vata wa gukorwo magika organic farming. Wega muno Vata wa organic farming. Twagirie Simon ati thirikari igoka ne kauga ni kurehe